Hey, saseni, quarantini nawapelekaje mpaka saa hizi? I hope everybody is fine. Haya, sasa nimeamua ndimurehere show tene todu huko kwina a big kogoda kuga juke kafere poleni sana shabiki twakwa tuothe nindamukaribisha ninawaona sana Njoroge nindirakuona wi kuria London Francis na kuona Teddy, you're there, I can see you. Kemani kemanongo. Kemani kemanongo watu irio tuwega. Karibu sana kina Jimmy Kamano. Everybody, karibuni. Ni ure. First of all, ni mukiwe diriga nagirwo. Ni kukaribisha doa. Mushie munene wa Nyahururu kuria nyumite dina followers aingi muno a Nyahururu ma followers maingi ma Nakuru tondu nimecokagia na Nyuki na for sure. So I just want to welcome everybody. Aya ma fans makwa mama Juju kule Seattle, wapi Texas, Teddy e Texas. Teddy, karibu sana. Jackson, kadhaya. Michael wamu tia kora go London. Nadari haa, Michael, aneguwa oti daa oke ni kere ya Teddy lago ita. Mikaeli wamu te wako ma London, karibu sana. Joseph, murata wa Kalatina. Unanifuatanga sana, karibu. Francis Kibugi, Nairobi, theologist. Karibu sana. We murata wako wa muno wa hapa. Jackson, Gagaya, John Kimani, everybody. Muri aige. Kogu. Teddy we. Jojo Omuli. Okay, karibuni sana everybody. Tukrimushie. Omude daki wate dehe shui tu tene. Todu nimuto kiara na giriye. Omude. Omude shoye omude diri na mideko dire mukenu dire modo mukenu daishi kugore ketwa betu ishiria egoka na mwamenya turaririe horo wake turaririe horo wa marriages yo shena ko diaspora diasporians, what are you doing with your marriages? Neke kuwire na mathina maingi ugo niki ciana ikuire ugo kogo ni tukwaranithia na to kuku ona back home Kenya kuri ona mathina macio. Ni jirigite gukorwo mwana wakwa agithoma na kana kairitu kamwe na kairitu kau gagicoka gakiita na mathina maria macangiire tuge ni andu mataragia tondu sugar coating ni o nyingi ndiramenya ma pasta ni atia mareka ni ndikiri pasta tondu taithi direnda ma pasta ri age rukwaro wiko Ukoro is a very good friend of mine. No, my pastor ni no muhaka. To nyitanire. This is weight lifting day. Ni goto safe mechie ito. Na maudu maria meko todo kwina shanga moto nyige muno shiku. Katakate ka family shito iria shiku kuna family iria gaya rara dima igadie maju. Kwa wole, haya, tuko pamoja sana. Haya. Studio shito, ni wala kiona studio ya kwele ya hana, na kwele ya dhuda ni mara adoku. Kogu, kia beriri ya guwa seni ike, ada wakua. Haya, kogu ori, umudiri, direda tukoroto kia raniri ya wega muno, hakuhi kwa hakuhi, tuitarata, utiri ya doka kuwa taktodu. Toko no duike ati gukoro ati gigwa mwe na ini wado wa mwe. Kidu kia bere direda kukongratulate. Ni direda kukongratulate na salute. Atumia ariyama koreto maki hota kunyita mishi yao. Atumia ariyama koreto maki shagira. Muno kure upbringing shia shia na shia una marriage shia wate ni ira thrive na shiri out there. Kugori atumia, nikuri atumia aburi, atumia ega. Kugo dikora wo geigerera atumia ega, atumia ahoi gai, atumia metigerete gai, atumia manyitete meri, marriage yao, ta kedo.
atumia matahita matere kindu kingi mahenia matihenagio na thwiti ta mwana atumia aya I salute you all todo ni kuri na ndi arata kwa mena marriages ihano uguo kugo direnda kuingirira atumia acio athuri aria mena mici athuri aria mena mici mena atumia mamedete atumia mamurobo yagia atumia waigu atini wathie muci ni wathie kwi mundu ona tukasari atumia githemba kiu kugo muthe dirakorwo ngingirira atumia githemba kiu atumia aria etigiri ngai atumia aria ati muthuri oka muci ni akinya no I'm not talking about those kind of women because they are there no muthe direnda kuingirira jangiri iria ciathire America UK aganaku Switzerland ni Switzerland na mafururi na America Germany na ku mugithie mugithie murikapo tumushangire guku tuketuka twatigo tutana ki tiaga ngania kwame ni maihuri kawa kao nigeka ati nikeruha ni mathi US wadi US atumia ati US ni makoragwo na advantages ati ni makoragwo na mawira maingi ni maheagwo mawira maingi ma caring kuona ni marihagwo wega mbeca cio ni cingiraga the moment mutumia ambiriria kuingiria mbeca kwa wingi oi boy child uko matatani jangiri ici ndiciitaga njege na ndiciita ndi gutiri maritwa mega ingihe mutumia wariganiirwo ni kuria waumanite na mundu kuria mwarutaniti ti ni undu wa sign ya ndoro wathi ukagaruruka ukahana hiti we mukoroku muthuri wari mwega muthuri wahetwo ni ngai muthimu wake muci murere ciana ti kindu hari we matweka thiko ciri stagi iria ciekw ati ni ajui ajui ati leo maneno soak kigia soak hakuna shida soak tu ni sawa giana soagi urioko weta but what goes around comes back around ciana athuri ukamba you know there is power there is power na ni Kenya ambiririe uria njugaga rimwe ndugamaga na athuri tondu kindu kimwe ngai ombire kindu kia mbere ngai ombire ngai arikia kunga indo ciothe ri ngai ndombire mutumia ngai ambire akiumba muthuri kugu ngai ni muthuri ombire mbere niguo amuhe mutumia atuike ta muteithia kugu mutumia nduokire ati kudominate turio turi tia duna na thina mundu daga koma tia thuri nio marathi maki hoyaga kwa gukoma na ku US makomage miukuinde ni undu waku I wish dina ritwa riega ingigwita tondu no ndiritumire ingirumana ingiuga ati ni kurumana mutiri ni kwaga akiri maumire guku muthuri waku ti mwana wa mundu we nduri na ciana mwana waku ruo rwa mwana waku ruhana ati mwana waku no wende kuona mwana waku uri uciarite agiteseka urateca mwana wene ni undu wake ti tondu we riu ni watuikire njaji wina PhD ganiwe uru agurukio the niwe uthondeka kugu ina mbeca nyingi muthuri waku ni driver ya truck kugu wira wake ni umwe ndakahuhie ndagakoma hatiri thina no wega ndirari uhoro wa marriages iria ciĩ Kenya's marriages tondu gutiri na mbeca ri tu marriages no turakirugama kuria mucii tukirio na tumathina mathina maria mekume kuria love you to na Westlands na naku no mathina maria tu Kenya afadhali hata msiunge watu nyumbani sisi tuko tu sawa shida zetu tuko sawa hatuachani hatuchapani na huko diaspora huko mareita kama maumite ngajirumani kama umite naku
Katari thina mwe gutire marriage ni hende ndiramakire ni makite ngamaka athuri makiji na athuri matiaragia athuri makuaga na mathina mao boy child gutire mundu mwaragiriria arakua kaikatoni kihikia twarire US ndiru nikio nikikina besa mundu agakata uguo gathi uguo ha hatikire haya riure ke horere riure mathina maya ari makiriku na nie ndirehaga topic haha ndehaga topic haha hari andu mararaniria nani nie ndire murimo ndire America koguo ndiwe changamoto iria ciekuo no ru kuringana na andu aria me America na America thaici maybe metro koguo ndire na andu aingi muno America me haha koguo ni andu agwitu mucie no ru America re ni ku watch video no later alone no niguo niguo ndimwire maundu maria mekuo mohiki maria mathi andu makauma mucii magathi US tukamacangira tugeka atia andu magathi you know those humble beginnings you know ugathi ukandikwo wira mwega angi magathi magacoka cukuru macoka cukuru makaneneha makagia na cheo tondu muthuri ringi muthuri wira wake wari wa ndereba will just remain a driver ni maturera aratwarithia kou from one state to the other hustler mutumia hindi ino ri ni judge imagine ni judge ri na wewe na muthuri ni driver ni arakuona ta wi mundu doka huhia gwaku ona kaborare turera ini ri uratwara ciana citu maundu maya ri miciri niki twariganiru andu a diaspora niki twariganiru ni values we amwe mathiaga makoya arume angi makamatwara miciri ya matrimonial bed ugatwara mundurumi ungi niki matha niwe kuriu ngoma ucangiri ayu nono kuri ujege ungi utangimenya kana mundu ni kurugwo kana ni kurugwo kwina coronavirus ino iroraga andu no ni kuri coronavirus ingi koragwo ingirite hakirini cia andu ona ta utangihota ku understand mundu acenjagia ti no uthii ucenjio ni undu wa fling ici ate mundu uyu ni aragutuma ni arakuiguithia wega muno tu kuri muthuri waku so you desert. You forget, you don't see the big picture, you don't have value. Utiri undu ungi ungiciria wena ciana mucii uyu ciana ciaku ati urehagia andu atumia amwe ni recipients maroka na ahiki angi micii magatwara ahiki mitugo ya thungu uriri-ini waku wa muthuri na muthuri waku na tena twina micii tinyora wa yongo you are happily married muthuri waku doi system wiri aiku his old fashion dage da atete utiri undu waku iguithagi wenda kuiguithagia we raiguithio wega ni atumia angi jege isi mutire hakiri ni kurikuro mkwenu melogwa na nani nyabe huhi andu marainagi app gukorwo me embassy ti kwenda guthie maju you have that you know riria mwanyitana na muthuri waku ngai akamuhingurira murango wa guthie maju you have a potential to make it in life you know potential even to give back to the community ku shape family yaku ciana cia new US atire yuraga na imagine ciana atire yuraga ati thini wa mieri anga just 7 months ciana ithatu ike ita ciana ireita niki jege ici na mutiri hakiri ciana cia how do you live ati mwana waku eitite tunu ni undu wa free gutiri you don't have time for your kids you have time for your those getaway stuff ati anga ni murathi kwa waganu-ini
culture Italian, you went to a foreign land, muki adapt to foreign cultures, and you got lost to those foreign cultures. Kenyans, agikuyu, adu anyumba, onati atini kafira igi, natima tide igi, wahi wadonia Uganda, me hamwe, family siya usi hamwe, witore toarogiru neu, neu watu rogire, te bura. Tigashia nana muduri. Where you opted. You opted to make money in expense of your family. Mugia maniriria. Don't you call maniriria domo managiriria. Mukia in there. Ha na ha ha. Mwake, mwake, muhigure, mugire na a lot of properties in Kenya. You end up fighting. A fight bere ashiana shianyo. Mudhuri, maria magia besha, ate adhuri kinya mara igatua mesheta gui. Nemo tumia watu walire USA. Tumia age koyo edi besha rurire ruria rwaru miruo rweri rugam mukanino na mukanino ru modo you know yourself selfishness ekonina gane kanina ruciaro rwaku ciana ciaku ciana niki urona ikiuraga kokoko mwana re uraga niki mwana wa 20 years todo dari oka mucie nina dari kuo dadini ni ngatirona kuuja todo ni driver todo agaruta gawira aga company kabuni itari besha ukigia besha ukiriganirwa ati kumago ni gucokago mugikuyu wiha kirito afundi ithwe tufundithetie uhakiri kuri culture siria ngicio the thing you want to use our common sense mama tire dena you know what. Okay, gwire na gwire wega muno we mutumia urategwa we mutumia uratuma mudungi asafe ndukathie kaburi utariri thetio macio maithori uraririria uri ungi ciana ciaku you know ciana ciaku you put them online uu uratriti muthuri waku ciana ciaku mwana waku wakairitu uguo noguo agatritu tena wanyitana na ma Nigeria they are good they are very good in bed. Mutumia muthuri waku mwira ate ona ndangikuhuni jagirieni mundu ngihuni ona ngiheo mirio endu ngihuni kige niki kingikuigana kwi maundu mamwe ni kuri maundu mamwe ona ngoma ngikuwa ona ngoma no akurere ni hakiri you know shallow. Rebure haya hatikire na thina maundu guo nigu maikaire kuria uhoro wa maju acio maju uraigwa ati maju wende US juu wende Britain wende wapi matire marriage ikaraio Kenya mutikende guthie Kenya mutikende guthie ku maju mukathukie mici yanyu tondu atumia mathie magia besa they desert you they destroy you and a woman can destroy you within hours. Mutumia that na nikio wonire mutumia obo ekire ate Adam re are very innocent akomete yo handu mutumia ne athire kuria matunda na ku thigiyo agithia agikorana na nyoka no amuhenirie nyoka yatuaga kuithakaga na muthuri wake tari amuhenie kihenia mutumia na mutumia agiuka kihenia muthuri wake kirumi kiaumire kuri u kitu gutire hindi ona guki atia ona menwo ni atumio thia Kenya mena igatire thina gutire mundu uria wombitwo na wendetwo ni Ngai ni muthuri thukia waku thukia ihicia thukia muthuri waku uguthukia muthuri waku no thukia njiaro ciaku tire hindi mukagia thayo ugathie US tire we you are America kinyarua ugacenjia riu we witaga andu what the fuck woki maundu mamwe na ndingihota sa shame on you utire undu ithuirwo toi nikitu tari twe one
ni swagire ko idyo tutari tuona tiwe mutumia ni ugothi gukia swa kona muthuri waku tena taranu gamai tetondo ni driver ciana ciaku ndungi hindi umika gitaini ya guikara na twana twaku thi ndungi mera wega wa ithe niki uo niguo kuri maju tureita tetu uko maju tuko US tu Jerumani Germany ciana koitikare kama tena oko kafie tuna mgaka ako gatire na thini waria wira amu kiko guthie maju ni guthie ku destroy lost people in a foreign country ate tureita ku empower atumia itu gao child akinye kiwango kingi no wa empower mutumio mutumia ucio ogigukira he destroys you sio ne atumia those are women for you those women with no vision with no value ma digitu una due kirki kiko kirenge ma describe jube maana kuri jangiri cia thuri ni njui jangiri cia thuri cire okuo igire ithatu iria cia tahironera nono nge jira jangiri cio ciari ringi ona mundu mwega akima frustrate muthuri what's a man is frustrated ego ya man dehana itu umona ma umothe uingi wa thuri ari arata akwa tondu ndi athuri akwa ari amanu magirira fiu fiu ni urona haha ni a Samuel agicogia Alex ona ndi na mutumi ona umwe ni Teddy Dani Macharia Ado aria maranumirira tu ni athuri tu atheri maranumirira tondu ni hari kaundu ringi ndirauga gakamaka ona tigo makenia tondu ndirenda ni ndiri haha ni kwi promote ati gutuika ngaduna ni gutiri fame ndirenda no twaranirie experience yakwa ingikuhiona ndungimihota kwaria wira ama kuguo ri nie nyonaga andu aria mahetu kayo muthuri mwega mukauma Kenya mugathie maju wakinya maju wathie ukona ni wakinya comfort zone muthuri does not exist don't want to be a driver ukariganiru kuri mundu nike gitumaga atumia turigane thu kuri atumite mundu arariganirwo umite gicagi kiana gicagi kuria umite ati ugathie culture na mbeca igagucenjia kwaria wira wama nikio urona ciana citu iria tuiciarĩire nduri na time ya guikara na kana gaku muthuri niwamuingatire ati muthuri okaga gwaku under supervision kurora ciana jangirie nowe ti muthuri na muthuri ugutiri undu wa gwikire ati ukaga kuona ciana ciaku agi supervise aku tondu ati waugire ni abusive ni undu wa takataka icio cia Nigeria ga Spanish ga Mexican aria maroka magakuhutia njuiri ciothe ikambururuka you know what ni wakinya 50 55 after that akiri ni urone you know na muthuri ucio waku aringa frame wathi aringa frame uyu wathi egukora your best friend iria iturite igicingo na ni kiega muno na ni kirenda muthuri wa guikarania nake na ni ega muno macio kwanza matiri stress ma stress aga mundu na ona hanini ukoragwo wi mucii na after miaka ithiite ri ati niguo gathi kwetherera muthuri akoragwo athiite aka disappear na ndukamuona rĩngĩ tu andu aitu ri ta njĩragia atiriri andu a maju ni andu a maju aigana me ha loko akina watu wa Qatar watu wa Doha watu wa Afghanistan kwi sawa marriages cia Kenya ici cia majuju andu aria mena kuria Lavington Westlands it's similar things
andu are me maju uwo no gwo kuhanaga andu are yangi nao ati andu aya marathie ati muthuri ukiranjirie muthuri murata wakwa anjirie aseni no amenya atumia aitu maroka huku moka huku ri makaingirana na culture cia huku Americans ri no mudu mutumia umwe no akome na agie na ciana na athuri ta tano niguo athuri ya tano ni maramuhe child support surely mukenya na keri akamenya o oh, ita wa dirango we no edura anawe ucio akamba akanyugutwo nja they don't even care wathi wa gwanaku akanyitana na baby daddy akagia kana koyu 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 agaikara culture icio andu acio maraikara ma spirit mama ati atumia amwe marathi makaingira makaingira cults uhoi gomatia he ahoi gomatia tiare atumathia kanitha cia hoi goma tondu ona ndie ndona kanitha ya hoi goma ahoi goma hoi goma niwe ithwe kwanza ni ithwe aria hoi goma uhuru kuri aria ona mathia kuhoya gwika umira ucio wake tondu the moment wa uma Taru China ni durite fururi wa China for the last few years durite fururi wa China fururi wa China gutire no na kiria kiramari gutire kindu mataria riu no thie ni njuge ati ndathie kuria ngui tondu ni ndakora ikirinyo ati kana njuge ndathie kuria bea tondu ni ndako na dano na ni dano na ikirinyo ti njuge eh let me try Nuturathie mafururi mamwe tukeinga na tukanjiriria kuingirana na cultures iria itari citu tukaingirana na maroho moru maroho maduma aria kurio matiu ya tini maroho maduma no ithui the moment waingira maroho ini macio you cannot help yourself anymore Wako wako ni maundu magitanda muthuri waku cannot keep up todo urakora kwe swingers I know about swingers because even swingers in Kenya they are there ateru ino ni marriage njega muno ya London kana yako temaigwa ni mwano ganana ni mwano na ni mwa nogania na muthuri waku muka invite another couple in your marriage nyumba yani matrimonial bed kihikoine you exchange well thie na muthuri woria muthuri woria nake athie na inyi wa interchange ke warehe ke gwaku na nyubeno ri muthiri aiki nyubeno kwina ciana shuari utake jere atiriri wako coronavirus ndire hakirini cituri coronavirus to ino ya maniro ki e ingirite kagira hakiri citu kundu kuraihu muno we are lost unless mapasta maitu mapasta maria marahunjia kiugo kia ngai you declare war and you call a spade a spade tugucie family citu tondu irorete irima na ti athi ni family citu Tia thingwe na tu nisi ana shito. At the end of the day, it's our kids to pay for the sins of ashiari. Todo mushiari adio, muthuri ni aigatiro, muthuri dari hado ha gukoma. Neke mutumia gike ke mushie. Nona, na nikyo kira arehe ado agi mushie. Arehage athuri angi. Ciana ciake ikionaga hau. Mundu uyu ona gutiri hindi makoragwo na ndagika. Ya gukorwo ati ni mararania na ciana ciao. Ciana ici they get lost. Ciana ici cigathiĩ cukuru. Ciana ici cukuru. Ciana ici ciekaga atĩa? Cukuru ici. Cukuru ciathũngũ cithiaga kũmbuurwo. Where are you from? You're from Africa. You're poor. Frustration cia cukuru ciana ici itirĩ handũ ingĩcirehe. They will pile inside. Then, ithe ndonekaga, ithe nĩ aingatirwo, ithe okaga Saturday mathaa merĩ, erĩtwo aume. They've never had enough of you. Then nyina-rĩ, nĩ wamũnyota, atũraga na njũru. Na ma-relationship mangĩ toxic. Ciana ici ikaga, cukuru ciathiĩ itirĩ na mũrata. Ciana ici cioka mũciĩ itirĩ mũndũ wa gũcikũ.
ungihota kwaraniria na ciana ici ciana ici ciathie na guku irero we wi mundu muiru na mundu muiru ni muthiri na ni mucumi they lose weight. They end up killing themselves. Nikio mo ya America. Na mutimathi keta ni moku madhikanga. Nodo woku kutire woku ni kuafudhile. Nodo wara tira wada yeka itano. Imagine mutumia 10 years. Then adhuri mwena denongi. Adhuri ona inyo. Adhuri kaka. Kibu adhile. Where? Adhuri, can you imagine? Adhuri, ati inyui adhuri ni akuguragira atumianyu. Ati gift shia. But the muka uragira mutumia waku sex toys. What is that? What culture is that? Ona inyui adhuri. Kwasa idhuri ya young. These are young people in the US or those diaspora country, whatever group. Ati. Shube na wadhiye de. Rebure. Deda kwa ba. Ru kaida gaka. Nega kuto mama woni ma. Ma fans. Simon wa kafete alauga. Atini modernization and civilization. Tini kwe igua. Tini uneo ni ati sasa ni mani. Udaenda ukikauka. Wacha tu, siku zako zitafika. Dhikoshi ya muishi. Ni dhikofote. Temushi wako. Teni odo agawadu. Ledi dhia doare yange. Doka adhikota ledi dhetio. Teni. To a nursing school, then after graduation, man becomes historic. Oh, you see? The Marama Tuara nursing school. Na newe ore hate. Newe mudhuri, newe ore hate. Newe ore hate mutumio yu cause. Ate ne mutumia waku. You know, ate mutumia waku. Dureda mutumia waku. Akoroa ate ali, you know, kradige aku korwa ate he housewife. Diko ishi gotire mudureda. Ate mutumia waku akorwe housewife. My best girl yakwa mama yako akwa tenda kumirira shukuru na besha sia derefa ukamutwara nursing school. After they start making money, they forget atumia. Hey. Dio ike kiugo kiria ona ingimwita tondu no ndimwite jegeni kemono. You lack wisdom, you lack vision, you lack everything. Tobo anyueto. And I'm not dirarereria atumia aria manyitete mici yao na kiugo kia Ngai na makarugamia mici yao. Dirarereria ja giri iria ciumaga uro. Umeokotwa na huku mkwa sujui wapi na kuhi dhura imudu wa mkwa ya liotu wa mutumia. Na isha igeshi itakoshia kea dutu. Ngai wago taithiri ya dutu. Iti yako nini. Ugato wa Roma juu ni mudu. Ni mudhuri. Ate mudhuri. Na mudhuri. Ate hakirishi ya mudhuri kona watu. Ni kuwaka. Tito waka nina agaro eno ni mutumia wako. Wadi korea wani yako ni wajiri wira to nasi wika nasi. You are caregiver. You give care to people when you are destroying your own. Na wena hakiri, wake up. You deserve a death sentence. You don't even deserve a second chance at all. Damen or don't demon on ye did it. Tidy titania. No, I get a duria or the married daughter, a diria duri. A duria hey tidy. Nino what toga get toga, I see, numeri. Only near the kitty pasta. Oh, come a pasta, Nemara, get it a mahua case, she bind.
rumatirake da kuru sitaidi na oni I'll call a spade a spade toro ni torite jira na jire no torite our kids ciana citu nicio irariha ciana cia america cireyuraga niki think ona guko kenya ri ciana ndukaigua ciana cia githura ikiuraga ndukaigua ciana cia mukuru kwanje ngaikiura ndire ndaigua no kawira mutaro kamerio ni mai Why get a loving Tony ha? Todo ni jikarite loving Tony. Why get a loving Tony? Kiririshua Karen na hawugu. Dogi ya gato kisi thini wami ya kairi ya tekana. Tuwana tuiretu Tony. Tule yuraga niki. Todo nyina. Ono koro nyina. Lege nyina. Ona niya preyete part. No society o moody. Society. High class society. Ina, you know, ina style yayo. You know, ate they are sleepovers. They are sleepovers. Those sleepovers, mwana wakua kaide tu adia kirara kihutagio. USA, mure kagash toana toa nyuto watu ide tutuji sleepovers kwe toana toa kwe toa korea dogo. Ai, dere, nima predators, ninyamu. Mwana wako wadi ya kahuti ya nadawa wako reishi ya akoli. Onaduka amuri ya mutiri ona time ya akoli ya. Tenikimu. How was the sleepover? Mukare kare shiana. Shidi ya sleepovers. Otoe mwana wako adi arara agikate. Adi akamenya kiri ya toe. Akamenya oo kuku hane ho adi ya ga. Oo kuku wali muduri toe mukuru. Wa mukuru wana kwe fafa. Todo fafa. Muduri ne waigatire. Mwana wako wadi ya. Masilipovas, masio kuria, kuria kuira ha, niku shiana shia adogo, shidi yaga. Adi akanyita nyito ni ma predators, adogo, almost 90%. They are child abusers. Ali ya moka gana huku, Asia hudomidia, todo niya yumono, moka estituana, moka. Then ku niku wala shiana shiako. You're very okay? Neguo okoro na, you have a free, my son, have a sleepover. When you go there, with your kind, with your ever, Jegeno. You know what? Ati le dena, you know, no sound, kaundu katari kega. No, you can menya, one day, one time. Maudo mawoko de, judgment ya woko de utirehede ga de utuwaro iguru. Iguru ni shira tutugadie, modo ero odio. Kano dhiru, uhuotu. Mwana waku wa keita. Mwana. Aji. Ati mwana waku wa kai. Kana mwana waku wa kai nitu akura nyumba. Akui. How do you live with that? Nikuli accident hii happenaga. Nikuli mauduma happenaga. Nikuwa da kuigirira issue. Very, very sensitive issue. But. Majority ya. Suicidal cases. Etodo meshiye gutire thayo. There is something that is missing. Moshiye. Penda usipende. Ona mohide atina guko jambo kama munyitanite moko. Mwaigira nyumba nikuragana muraganaga mwita pere ya ciana cianyu. You know what? Mwana waku, ukate mwana, future ya mwana waku, ikati down the drain, nukati huo uweza five. You know, somebody tell me, how do you live with that? No, mwadhuri waku, mwadhuri ni mwodo mwugimai, no, agithi ya kahaso na kuhu ujai, akue na kuhu ujai, safari. No, mwana waku, tini udo wa waganu waku, ni udo wa te kuigwithu wa. Kuiwithio wega jege isi na mutiri haki. Kuiwithio wega kwa do. Uka put. Shiana. I'm married yako on the line. Niodo wadagi kaidhano. Wega wadagi kaidhano. Are you mad? Ina PhD. Degree siya utuwarako.
mudu aroga magia wake. Charity wega umaga na mushi. Charity begins at home. Wega umaga na mushi. Don't forget those humble beginnings. Kuria mwarutaniri. Mwari kawa gware ni kumwarutaniri na muduri waku. Ngai akimuhingurira mirango. Mugithi Jerumani. Arege magithi Spain arege magithi eko. Akinya kogu kimenya. Ukimenya ati. Oh, I can. Ukioya. Ukioya muduri waku. Ukimuhagukia. Actually, I pity me. Athuri kwanyu kwega niku. Athuri, na ndarenda, athuri ona matieta, matikoragwo makienda guthii kuria wa jiko naku. No, ni ithuĩ tumahete marua, you know, take, go. Tondũ waku ri, ndaperforma, ndangĩkũiguithia wega, he's out of the fashion. Where we modern, when civilized. Waciarĩirwo America ĩyo tigana na mwana waku Amerika we njega ĩno rĩ umĩte gũciarĩirwo kũ wonete kĩ saini ya ndora ya gũcenjia wahana ta Derira ma nĩ mahithuo the twig andũ aingĩ majority nĩ Derira ona nĩtũrikĩria nĩkethome mawoni manyu ũguo mũnyandĩkĩre mũnjĩre o mũndũ wakorwo nĩ harĩ mũndũ wĩiguĩte mbu naha Kenya women nĩtũkuĩtwo nĩtũkoretwo tũgĩkuo kĩũndũ gĩtarĩ kĩega actually tondũ tarĩu nĩ ndĩratũrĩte China for a few years na China kũrĩ nĩmũrona na news kũrĩ na ma West Africans maingĩ mũno na West Africans acio rĩ nĩmamenyete ahiki a Kenya kai maguragwo tu na njohi na irio peke yake atumia ahiki ao mara insist magurirwo ngari nyumba you know no ado ahiki a Kenya maguragwo ũguo nĩguo ahiki mero tatishi ũguo ũkamĩro kamĩkia kũu